Thiko imwe tu thutha wa President Uhuru wa Kenyatta kuheana mukana wa micemanio ya kiuteti itemi-ini ria kuhitana na murimu wa COVID-19, mukana uyu uronekana kwaga gukuo na uritu ni amwe ya atongoria kuma ithuiro ria bururi aria umuthi matinda igongona-ini ria mathiko ma mzee Peter Watangwa mwena wa Kimilili, na kirindi giki kinene gigwikinyitie mathiko-ini maya ona thengia wa mitaratara kuuga ati no andu igana rimwe mabatie gukorwo igongona-ini tariri na guku makionekana gukorwo matari nginyagia na turembeko twa maniuro. Hamwe na atongoria aria mauma mathiko-ini maya ni Speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka, mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetangula, muraniri wa giturwa kia President Muhisa Kitui, bunge Didmus Baraza na Chris Wamalwa. Wetangula akinyita mbaru miario ya President egie mathaa ma curfew. Mwananchi akitembea akikutana na polisi na hana mask, instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens wale ambao hawana. Ona kwa noro ugu atongoria ya kiuteti mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria kambeini cia giti kia ubunge cirakoretwo ciambiriria, maugite ati ni maranyita mbaru President ni undu wa micemanio ya kiuteti. Kuhiko ban campaigns ni kindu kiega muno nigetha andu matika kuheranirie wakorwo na social distancing hiyo na andu makagiririe mugurimu uyu wa COVID. Hata kama kuna jambo la muhimu nataka kulifanya, siasa kando, maisha kwanza. President ni arathanire ati nyumba cia ihoero cikoragwo na gicunji kia 1/3 kia andu hindi ya magongona ma mahoya, undu uria atongoria kidini manyitite mbaru. Thirikari kahirine gaka ugikirite mikana ino ri kanitha-ini korona utureke andu makorwo mathina mbere makihoyaga na mathina mbere kuhoya tondu mitaratara ithu ni tuigite mitaratara yagirire no ngirikana thiini wa Savira irigite gwikwo kanitha niguo wari namba 4 uguo ni kurene ithu ni tuthiite na mbere guthingata mitaratara ino ona korona ukwirwo na kuuja andu ni marathina mbere maregeretie maundu ma barakwa makanitha ithu ni tuthiite na mbere kurumirira na guthambia andu moko na kuiga distance tondu tutire tureka mugaru no ria tuhetwo matho mara twahirwo megie maundu macio. Ona kuhanora uguo Ateti maronekana guthii na mbere na kumurikwo makihinyiririo gutia President haaro-ini no ona thengia wa urugari wa kiuteti uria umanite na mubango wa gucenjia gatiba na ningi uteti wa 2022. Kwina maundu megie BBI, kwina maundu megie 2022, no gatagati ni ka maundu maya rekei twambe tukorwo tukira kindu kimwe tu ati toria mu America igaga ati first and foremost an American na ithu tuge first and foremost a Kenyan. Twambe twikire mioyo ya Kenya mbere, maundu maya mangi mothe mokage thutha tondu tugikira Kenya na makorwo othe mena muoya na makorwo matai na murimu, maundu maya mangi megie siasa na maundu maria mundu cera ira mundu arenda kwendia ni aguthii na mbere ndetie na gutiri mundu no mukugiriria tondu kihoto kiu kiho na freedom ikiriho. Gukinyiria umuthi ithabu ria arwaru a murimu wa COVID-19 no rithire na mbere na kwambatira na andu angi 870 ni mekiritwo mukonde gukorwo marwarite ihinda-ini ria mathaa 24 mathiru na gukinyiria andu 112,805 ithabu ria arwaru othe guku bururi-ini. Guku andu angi 7 magikua umuthi na gukinyiria ithabu ria othe mathinikanitio ni king'uki giki gukorwo mari 1,908. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.